kingi kuhe murungu niguo kene acigongo na ria njino ritie gukenia ngoro ino yakwe gwitaga dadi wa pawa ni kabungi yua kana hore gukira gutaganiria tahiti nie njitagwo Jimmy Cibica na umuthi ndoka gukurehera uhoro mwega Macau Plus Properties ni kambuni ĩrĩa ĩhotanĩire na wendia wa mĩgũnda. Na ũhoro mwega nĩ atĩ Macau Plus Properties ni kambuni ya ithe ũmwe na kambuni ĩrĩa ĩngumo mũno bũrũri-inĩ ũyũ na wendia wa ngari ĩtagwo A Plus Motors. Na rĩu gũkũ ndĩ gwĩtagwo Ole Tepes. Ole Tepes ĩ thĩinĩ wa Kajiado County, tati haraihu kuma Nairobi, ĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan, no kilomita 60 na ithano. Ũguo nĩ ta kuga kuma Nairobi gũka gũkũ Ole Tepes no ta kuma Nairobi gũthiĩ haha Keno. Na mũgũnda ũyũ tũrakwenderia wĩtagwo Ole Tepes Green Garden. Nĩ mũgũnda mwega mũno na kũrĩma ona gwaka. Rĩera nĩ rĩega, gũtirĩ heho, gũtirĩ kĩrugarĩ kĩu kĩingĩ. Nĩ kwagagĩra nyanya, mboco, na nĩ kũndũ kwega mũno gwa bata. Na thogora nĩ tũmĩhũrĩte ithanwa. Ũngĩenda kũgũra o kahora o kahora, nĩ ciringi 350,000 ũkaigĩrĩra 50,000 tu. Ici ingĩ tũgakũhe mĩeri ngũkuonia mĩeri ĩtandatũ. Ũngĩenda kũrĩha cash nĩ ciringi 320,000 peke yake. Ole Tepes ĩ bara-inĩ ĩrĩa ĩgũtwarĩte Magadi. Na nĩ ũrona bara nĩ weno naguo mũgũnda ĩ ũyũ. Bara nĩ weno project ĩno o ha bara-inĩ. Koguo nĩ handũ hega mũno ha gwaka kana ha kũrĩma. Tũrakwenderia ũguo ndakwĩra 350,000 ũkĩrĩha kahora kana 320,000 ũkĩrĩha cash. Nacio ofici ciitũ cirĩ harĩa Thika Road kũrigania na mũkawa wa Safari Park. O haha thutha-rĩ ndũgũkĩona ngari kũndũ cicurĩtie igũrũ A Plus Motors. Kũu thĩinĩ-rĩ ĩyo Macau Plus Properties. Macau Plus Properties, the link to your exact investment. Asa, hiyo nuru haijatosha, hiyo nuru haijatosha. Wapi nuru ya koroga wajiko wewe?
Yeah, I know my daughter, yeah, and get on it, yeah.
Oh,
Mm-hmm.
Oh, wow.
Mheshimiwa. Yoka na nyondo. Siha. Siha ndo si Michael. Ndo si Michael si kwa siko. Siko. Alisio the. Alisio the nine words if you. Toka na bora ngo kona. Come on.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Don't make me photo. No, no. You know, thank you.
gukene acigo ngona rya njino ritie gukenia ngoro ino yakwe gwitaga daddy wa pawa nikavuge yo akanohore bukira gutaganiria tahiti nie njitagwo Jimmy Shibisha na umuthi ndoka gukurehera uhoro mwega Macau Plus Properties ni kambuni ĩrĩa ĩhotanĩire na wendia wa mĩgũnda. Na ũhoro mwega nĩ atĩ Macau Plus Properties ni kambuni ya ithe ũmwe na kambuni ĩrĩa ĩ ngumo mũno bũrũri-inĩ ũyũ na wendia wa ngari ĩtagwo A Plus Motors. Na rĩu gũkũ ndĩ gwĩtagwo Ole Tepes. Ole Tepes ĩ thĩinĩ wa Kajiado County, na ti haraihu kuma Nairobi. Ĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan, no kilomita 60 na ithano. Ũguo nĩ ta kuga kuma Nairobi gũka gũkũ Ole Tepes no ta kuma Nairobi gũthiĩ haha Keno. Na mũgũnda ũyũ tũrakwenderia wĩtagwo Ole Tepes Green Garden. Nĩ mũgũnda mwega mũno na kũrĩma ona gwaka. Rĩera nĩ rĩega, gũtirĩ heho, gũtirĩ kĩrugarĩ kĩu kĩingĩ. Nĩ kwagagĩra nyanya, mboco, na nĩ kũndũ kwega mũno gwa bata. Na thogora nĩ tũmĩhũrĩ ta ithanwa. Ũngĩenda kũgũra o kahora o kahora, nĩ ciringi 350,000 ũkaigĩrĩra 50,000 tu. Ici ingĩ tũgakũhe mĩeri ngũkuonia mĩeri ĩtandatũ. Ũngĩenda kũrĩha cash nĩ ciringi 320,000 peke yake. Ole Tepes ĩ bara-inĩ ĩrĩa ĩgũtwarĩte Magadi. Na nĩ ũrona bara nĩ weno, naguo mũgũnda ĩ ũyũ. Bara nĩ weno, project ĩno o ha bara-inĩ. Koguo nĩ handũ hega mũno ha gwaka kana ha kũrĩma. Tũrakwenderia ũguo ndakwĩra 350,050 ũkĩrĩha kahora, kana 320,020 ũkĩrĩha cash. Nacio ofici ciitũ cirĩ harĩa Thika Road kũrigania na mũkawa wa Safari Park. O haha thutha-rĩ, ndũgũkĩona ngari kũndũ cicurĩtie igũrũ A Plus Motors. Kũu thĩinĩ-rĩ, ĩyo Macau Plus Properties. Macau Plus Properties, the link to your exact investment.